Mwaki wa utuku wa tariki 17 mweri uyu kanitha-ini uyu wa Gospel Outreach itũra-ini ria Munyuki kaunti-ini ya Nyeri niguo ucungiririe kiriga gatagati ka atungatiri a mwena uyu uri kanitha wa keri thiini wa mieri ina gucinwo ni andu matoikaine magĩikia ihoya ria kwĩtanwo na aria maratabania ngero ici. Ahunjia aya mekwĩte iratabanio kũmahamũrithia mĩgũnda-inĩ iyo ona thengia gũkorwo kanitha ciao ciagaĩirwo mĩgũnda iyo mwaka-inĩ wa 2006. Tũgagĩcia either hihi gũkĩrĩ na mũndũ wĩna interest ya mũgũnda, no rĩu ona twarũmĩrĩra kũrĩ county government na gũkũ ũguo tũtiraigua mũndũ ũraimĩra kuga mũgũnda ũyũ nĩ wake. Tũikarĩte iwanja ici mĩaka 19 na kuma rĩrĩa tuokire tutige twakorwo na conflict ya makanitha. Mũhunjia wothe oka mũgeni tũmwamũkagĩra na tũgathiathianĩra o ũrĩa tũheagwo nĩ thirikari na tũtige twakorwo na njũkanĩrĩro ya makanitha. Na nĩguo kũhukia ciĩko icio iria irekwĩrwo gũkorwo irĩ cia kũgeria kwĩgwatĩra mĩgũnda kĩa hinya nĩ tũrĩa nĩme, thirikari nĩ thingatĩtwo kũrĩkĩrĩria mũtaratara wa kũruta taito cia makanitha macio 7 marĩa maumanĩte thutha gacigo-inĩ kau o ĩgĩathanaga na arĩa mambĩrĩirie gũcina nyũmba icio cia ihoero. Angĩkorwo kanitha ũrĩa wakĩhirio mweri wa kerĩ matirĩ mamenya nũ, angĩkorwo kanitha ũyũ rĩu ningĩ nĩ wahĩa rĩ, rĩu onaguo tũgũikarwo twetereire tondũ no mũhaka tũgĩake rĩngĩ indo iria irahĩrĩire kũndũ gũkũ githĩ ti hathara. No nyende kuga andũ acio mareka ũguo mararehera hathara nginya itũra rĩrĩ. Na makanitha maya mothe ta makanitha 6-7 mahetwo iwanja ici through the provincial administration, na makanitha maya mothe gũtirĩ kanitha wĩna thĩna na ũrĩa ũngĩ kana community. Na makĩambĩrĩria gwaka makanitha macio werũ arĩa marakinyanĩria ngero ici mũkana wao ũyũ. Ona andũ a itũra rĩrĩ rĩ mangĩkorwo mamoĩ nĩ magĩrĩire gũtwĩra nĩgetha rĩrĩ andũ acio meyumĩrie, tondũ tweta Ngai wa matu-inĩ, Ngai akenaga gĩka wega na gakena gĩka ũru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Munyuki kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi.